nĩ mũndũ tũyaine mũno. She's my first cousin. Na nĩ twaragia nake nginya na WhatsApp. Koguo nĩ tũyaine. Na ndũgũ itũ nĩ yanenehire ona makĩria rĩrĩa my mom-in-law ahurũkire. Nĩ twateithanirie na Muthoni mũno. Nĩ mũndũ wĩ kĩo. Nĩ mũndũ mwega. Ona nĩ ndirikanaga no athomire a tribute as a daughter. Muthoni no ndege gũkorwo tũkĩonwo nake gũkũ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ endete Mwathani. Ona ũngĩramuonire ta rĩu ũguo ndĩraria, araragia na kaũndũ kangĩ ũkaigua mũndũ ũyũ ena roho mwega thĩinĩ wake. Atĩ ona angĩheo chance nĩ ekũrehe riri wa Mwathani harĩa andũ marĩ. Muthoni ũmũthĩ my meditation rũcinĩ ngũthomaga Daniel 6:3 ithathatũ kamweri ga gatatũ na ga kana, karĩa koigaga atĩ Daniel arĩ na an excellent spirit. Daniel had an excellent spirit. Na nĩkĩakaga maũndũ marĩa mothe ekaga tondũ Mwathani akoragwo thĩinĩ wake. Na hĩndĩ ĩyo no ngũciragia ũhoro wa Muthoni tondũ nĩ ndĩmwendete mũno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, na ti kũhunjia ndĩrahunjia please. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa monekaga me hakuhĩ na Mwathani mũno kana moyaine na Kristo maũndũ mao moimaga gũkũ thĩ ta mena thĩna? Ndarora mũndũ ta Paul the apostle na the other apostles. Paul ndakĩrĩ nĩ mũmũĩ inyuothe, nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ. Nĩ wacemanirie na Jesũ. Ndoimire thĩ ĩno na njĩra njega na gũtuĩka arehagĩra Kristo riri. Nĩ kũragwo oragirwo na anga nĩ gũcinwo acinirwo. Apostles arĩa matũraga na Kristo gũtirĩ woimire gũkũ na njĩra njega atĩ o gũkoma akahurũka. Makuire na njĩra ĩtagĩrĩire. Reke njuge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire he Mwathani, he mũndũ wa Mwathani. Tondũ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkagwo mũru mbere ya maitho ma Mwathani. Kristo we mwene ũcio watwĩrĩire, watwoheire na gĩtuonania na Mwathani na Ngai we mwene hinya wothe. Onake gĩkuũ gĩake githĩ gĩtiakĩrĩ gĩa kwambwo mũtharaba-inĩ, kĩarĩ o kĩarũa. Mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa ngũ-reflectaga ndona onake my dear cousin nĩ gũthama athamĩte. Niĩ ona ndirona ta akuĩte, ona ndingĩtĩkia na akuĩte, tondũ arĩa metĩkĩtie Mwathani ti gũkua makuaga, nĩ gũthiĩ mathiaga transfer. Makoima thĩ ĩno magagĩthiĩ gũikarania na Mwathani. Ũira ũcio ndĩraruta from my heart tondũ nĩ njũĩ Muthoni na gĩkuũ gĩake nĩ ũira wa atĩ arĩa makoragwo na Mwathani, arĩa mamwendete mũno, na ndikwenda magĩe guoya ona arĩa me haha. Angĩkorwo piũ nĩ moyaine na Kristo, beware of how your death will come about in this world. Tondũ ũguo nĩguo ndĩrona. So on behalf ya my other uncle, my aunties, gwĩciria uncle Wataku nowe wĩho, acio angĩ matirĩ ho, no ndĩna aunts aingĩ
aria tuteithanagia nao maundu-ini mothe njuge ndirona ta makinyite na no kiondetwo na ngagikena muno ngima represent haha njuge twi hamwe muno na muci uyu ni twi maundu uria marathie no Ngai mbere na riu tondu nie ndaria ndi muthoni wa guku ni ngwita one of the daughters one of my aunts Donna Guku, who is even better placed to speak on my behalf, on the family's behalf. Etagwo Muthoni. Sari, please welcome and say something you want. Okay. Niye kuheo handu hangi anjira niye kwaria thaa icio ingi etagwo Muthoni matuitwo mundu umwe. My wife etagwo Beth Muthoni matuitwo undu umwe. Shushu Muthoni. Koguo thengio muigue wega muikare wega tutire na kieha ithuĩ no mwathani turagoca. Amen. Tumuhure ruhi. Thank you Mr. Waigajo mwalimu. Ekwaragia araiga araria ta Muthoni no ari murata wa Muthoni ogwo aria ta murata wa mucie. Riu ni ngwenda gwita mundu uria kwaria handu kwaria handu-ini ha family. Riu ni ngwenda kwita uria ukwaria handu ha thoni nigetha athoni othe aria magurite guku na aria mendetie uguo na the family no ni nene ekwaria horo wa aria mendetie family-ini no yothe kuma itherero nginya haruo na ukorwo ugo. Ni ngwenda gwita Reverend Canon Julius Maina. Reverend Canon Julius Maina. Okay. Mwega na hindi ciothe ona ria gukwitwo ithe twa mwega ini Ngai ni mwega mahinda me mothe. Njitagwo Reverend Canon Julius Emeritus ndi muhonoku unjagia uhoro mwega wa thamaki wa Ngai. Ni ngwenda gucokia ngatho kuri athoni othe handu-ini hanyu nderwo njagie kiugo kimwe kana ciugo igiri. Nie mwanake wa my brother ahikitie mwana wa nyina na Muthoni, koguo ngiri Muthoni muci uyu ti hindi yakwa ya mbere guka na Gikuyu ndiwe kana gia guku no ta kio gia gwitu ati ngari ihitagwo nu ati ni mundu nikio twoka tuhite ngari. Is unfortunate mwiritu uyu ni atutigite na njira iyo atutigite nayo. Nitumenyerete gikuo tondu gutire mundu utahutitio ni gikuo na njira imwe kana njira iri ingi. No giki gituhutitie kiri kia mwanya ni undu wa maundu maria makirigiceirie. Na no hoe tuheagwo ndeto ciama tutigage kuhenio. Ndiwe kana ni matu makwa maraiguire hwai ati mwiritu uyu ati nara itagwo ndu ati niarekirwo test ati ndu postmortem ati rauga ni kugwa aragwire mahiga-ini no arari muringe mutwe mahiga ma guku manyu kae me moge atia ma kurenga mundu. Mahiga ma guku kwanyu niguo mahana gwitu gutire mahiga ma muthemba ucio na nituheagwo ndeto hiu tutigage kuheagwo ndeto ndigariga itari hiu. Andu menda guteithia andu ni mamekire ndeto ciama kana ati andu aitu maragie ndeto ciama matigage kuhenania.
riu ona gukihana uria kuhana ni agithiete na ari guthie mwiri wake ni tutigiirwo twagitigirwo mwiri wake no muhaka tuhe gitio kiria kiwagiriire tukihoe thirikari magiki uria magirwo ni gwika na matigatige ihiga riikarire ringi nginya tumenye the root cause ya gikuo kia mwendwa witu. Ithe wa Muthoni giana hinya na umiriria muno tondu Ngai hamwe nawe ona aria maciaranirwo maitu muwe na nguvu. Ngai ari hamwe na inyuĩ ndekũmũtiganĩria na ndamũtiganĩirie. Fellow mourners, nĩtũmĩrĩrie na Ngai ararĩ kuo ira na arĩ kuo ũmũthĩ na arĩ kuo rũciũ. Nĩ Alpha na Omega. Mbarikiwe sana sana sana. Kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ kahinda karĩa twamenyana na mbere mũciĩ nĩ ndĩraingagĩra anytime, na no nginya ngwete haha atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokaga mũciĩ ũyũ ona nyina cikwa ngĩraigua ndathiĩ kwa Beth ona ndaranjũragia gũcoka thaa cigana kana akanjũria kaĩ Beth ũcio atangĩũka, na ndaingĩra kĩhingo gĩkĩ ona ingĩrokire Beth atarĩ kũ nĩ ngũmwĩra nĩ ndakinya wĩkũ, agoka tũgathondeka cai tũgaikara nake haha nja. Tondũ rĩu nĩ gũthiĩ tũragũthiĩte rĩ na nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ. Nĩ hakwa ona I remember hĩndĩ arahũrĩrwo ngĩrwo Beth nĩ agire, ndaumaga wĩra na huko Kiambu, na rĩrĩa ndacokire kũnyita riboti twacokire gũcemania na ngari ya borithi harĩa mwena wa Thika Road. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda no nginya tũgwete tondũ nĩguo kũrĩ na hena mũndũ wagweta haha mbere yakwa nĩ atĩ angĩkorwo hihi kwĩna mũndũ ũrekire gĩko kĩrĩa arekire na atuĩka wa gũtũtunya Beth thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no kwage hihi borithi no matuĩke nĩ meka ũtuĩria na no kwĩrũra gũkwĩrwo, but what we believe nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũtirĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgeka atĩa, na ruo rũu twĩ naruo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ rũkarĩhĩrio nĩ Ngai. Ndingĩenda kũigua ta ndĩna kĩeha mũno tondũ Beth arĩ mũrata wakwa mũno, no njĩre kũgweta tondũ nake no agwete korwo nĩ injĩkĩte atĩ kũringana na ũtuĩria ũrĩa othe wĩkĩtwo gũgatuĩka everything is pointing atĩ Beth kwaria ma atĩ kwĩyũraga yũragire, na tũtigwĩtigĩra kwaria tondũ ithuĩ ta arata twagakwaria ta family twagakwaria nũ ũkarĩria Beth. Beth thaa ici ndangĩhota gũkĩra na ndangĩhota kwaria nema, koguo ithuĩ twenda ũrĩa tondũ some of the agents could be here ĩtiguo mũthiĩ mũmere atĩ nĩ twĩna ruo na ruo rũu twĩna ruo ngoro-inĩ citũ nĩ rũkarĩhĩrio na rũkũrĩhĩrio o tũkĩona thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũrĩa tũngiuga kahinda-inĩ gaka, tondũ o ũguo twerwo mwĩrĩ nĩguo twĩnaguo haha na Beth tũtirĩ naguo, atĩ Mwathani atuĩka kũmĩkĩrũka gĩtathiraga arohurũka ũhoro na family tũmenyage atĩ mũciĩ no tũrĩkaga atĩa, no tũrĩũkaga na arata no tũrĩkaga atĩa, no tũrĩũkaga na tũkanyua cai na tũkarĩa na tũgeka atĩa, tũkanyua sawa sawa. Ngai athiĩ na mbere na tũhe ũmĩrĩria. Asanteni. Tũmũhũrĩre rũhĩ akĩgwa. Ũngĩtara harĩa ahoyagĩra na harĩa mwĩrĩ ũrarĩ, atangĩkorwo arĩ mũrwaru mũtwe ndangĩkorwo athiĩte hau, ona ndũngĩthiĩ, ona ũrigwo angĩkorwo athiĩte hau gwĩka atĩa. Na rĩmwe nĩmwe kwenda na thirikari ĩno ĩgatuĩragia maũndũ ĩgatiga kwaria maũndũ ũguo reckless, tondũ ona andũ mekĩte ũguo no kuo megũkũ, ti atĩ mekũraihu megũkũ, no ngo matirĩ gũkũ nĩ matũmanĩte kwĩna agenti ciao, na ona mbica no marahũra ũrĩa iriona nĩ mwerwo nĩ tũĩ nĩ kũmũraga mamũragire na Ngai nĩ agoka kũrĩhĩria. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩtĩkaga ũguo ta ya nyamũ, nĩ Ngai nĩ agoka kũrĩhĩria, na ũgĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo mekire Ngai no ageka atĩa, Ngai no agoka kũrĩhĩria. He mwanake wĩho ũtindĩkanĩte na ũhoro ũyũ mũno, aya marũaga mũno na maũndũ maya, ũyũ nĩ mũru mũno, ũyũ nĩ atetagĩra andũ mũno,
na tindikanite no horo uyu muno na ne umwe wale matumire nguruge we hibwo tondu ni man tetete muno na kandika muno na kundu kuingi muno riona andikite na ne gwenda geithia andu nigetha tu appreciate wira ucio urarutaga etagwo Wagatonye Junior no ko ni muonaga nyamu ciake ngumo ndigana mwene aigana uguo no hakiri ciake no igarwe thirikari muriega inyuothe family na andu aria othe tukite gucakaya wa mbere reke ituge ona kuhana atia ni kuri Ngai wi muoyo na maundu maya marathi na mbere amwe aria mareka uu maria matura maya uria ukuri andari haraihu na ndaiga uguo tondu ira he mugomo turai naguo haria uria kuirwo matura ni mathukire no kaigua wathikiririo na andu ni maragwetwo nie undu umwe ngumwira andu aitu turi aika tigai gutinda mukigweta thirikari no turi aika gutingituika kuraiwo gukoraganwo njohi ekendio ndeigwo na ha muri mwe andu aria twakuivana ni gwacanga maundu macio mothe wathikiriria gwi thirikari ri the sovereign power belongs to the people. We must start exercising our sovereign as the people. Tutigwikio twara maitho ni moka muno uyu ni muoyo no wakoma rucio niwe mundu ucio no ureka uguo nginya matura-ini mumenye tondu ni akuya ngicamania nawe kindu kia mbere ni gukura aciari mutige guoya ugai andu aria maragana matingituraga ithuothe. This is so painful. Ti undu wa kawaida na tucoke tuheo story ni thirikari twirwo mworio mugaikanio andu aitu no nginya tutue itua na tutue itua irumu. Nie ndaturite ndaigite uguo horo wa ngurunge 2020 ngiuria thirikari ketangioya ngurunge yo me manage hindi ria gukura bill kugwetwo ici toko wacio mani maroreire na kuu ndio marekirio no muthe no tuguka tuheo rugano ni thirikari handu ri kinya tumere ona inyu muguthiria kwa muti na tutige ikwendaniria iguoya. Nie nyenda kwariria muingi to wa muingi uciragwo muingi andu aitu turi aika na andu mari aika ri ni meke atia ni mugubanga itura ni mugwitikira kwa kwenderio guoya. Isaac tubangane itwite mucamanio twamenya uyu ni uratuia uyu niwe uraganaga tugathie kuo tukamuingata ira turaingatire umwe haria na ni athamire utuku ndiuka turaiguithania ndio tinda tukihakana maguta ni ruoro tajira ruoro hana atia. Let us be realistic for once. Ni mwaigua ruo mucio waingira nduma mucio rae mukenu na ni nduma ya kureherwo tucoke tukire uguo hapana bana ona Ngai ateithagia witeithĩtie tutige maundu mothe tutige gutigagira Ngai tondu rekei ndimwire kiria kirathukia matura maitu ni ati hongo ire rathi na mbere. Riu ndirorire kiuria kihuthu muno uraigua ng'ombe ni cindano ati ni gwikio muhuko ithitegeragia bara ithiĩ gutire road block gutire patrol mungiuga ati ona thigari ici itirakimuia na ndenda kwaria uguo mehana na riria thikari mehana ni ndiendaga kwaria hithite tondu riri ni inyuĩ mwĩ bara ni inyuĩ mũtũrangagira bara na ng'ombe nĩ iraihu ni inyuĩ mwĩ bara ni inyuĩ mũrora matura na Chang'aa nĩ rendio na nĩ tũramona mũgĩthiũrũka na nduthi mũkĩoya mahaki mũnjĩre nĩ amarakĩrera waganu na tondu riu ni twakinya thirikari irakĩrera waganu tutigĩtue itua ritũ twamenya niwe no aratugia guku ni guthama ni tukuiguithaniria uguo rekei tuge gikuo giki nikio kia muico na aganu rathi na mbere Karebu uyu niguo wa muico tuiguithaniria andu itu tuiguithaniria Ngai wa muoya mwike wega na rekei ndimwire ona kuhana atia turagia maru mukera Ngai ni thank you njita uto wa kuria Wagatonye na twi hamwe muno poleni sana. Thank you.
kahinda-inĩ gaka nĩngwenda gwĩta mũndũ nĩgũoka njethe handũ hega itekũhinga andũ acio. Mr. Paul Derry nĩwe chairman wa itũra rĩrĩ nĩgetha Ngai nĩ mwega, Ngai tũtige ihoru inene. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ niĩ ndetwo Paul Derry, chairman wa itũra rĩrĩ. Nderwo njoe kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni handũ ha family ya ithe wa Muthoni na on behalf ya family ya Gĩthuku wa Gacathi. Njuge gũkũ nĩkuo tũgũkaga ũmũthĩ na nĩguo tumagarie mwana ũmwe wa mũciĩ ũyũ ũrĩa wĩtĩtwo na gĩkuũ gĩa kĩriga, no ti gĩa kĩriga nĩ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na maũndũ mothe no megũkinyanĩra. Koguo ithuĩ tũkĩte tũigue tũrĩ amũkĩre thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Karebu Kagumo-inĩ, na Karebu thĩinĩ wa sub location ya Karebu thĩinĩ wa location ya Kĩamwangi. Mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo Icaweri na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Ng'enda. Koguo ngĩcukĩra mwena ũrĩa ũrenda gũka Karebu Kagumo-inĩ, gũkũ nĩkuo Kagumo-inĩ. Rekei mahinda marĩa tũkorwo twĩ gũkũ, rĩrĩ nĩ itũra rĩa thayũ. Ona maũndũ maya mũtikae gwĩtigĩra matiumĩte gũkũ, nĩ kũrehererio tũrehererio ithuĩ tondũ mahanĩkire na gũkũ Kĩmũnyu, na tũkareherwo kwĩ mwana twendete, mwana mwega, mũirĩtu ona itũra rĩrĩ ũtangĩruta ũira rĩa ũru wa mũirĩtu ũcio, mũndũ wĩ kĩo ona kũnyitanĩra na andũ itũra-inĩ, atĩ we athiĩ tũrĩ andũ mathiaga kwĩyũa wĩra, we athiaga erutĩire na ngoro yake yothe. Ona no athiĩ atinde mũciĩ ũcio agĩtungata, no ndũkamwona atĩ gũkũ mũbutĩti-inĩ arũgamĩte. Koguo ithuĩ nĩ tũrĩirwo nĩ mũndũ mwega, mwana mwega, na no tũraigua tũrĩ ahutie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ, no ndona ndũrabatara atĩ gũthiĩ gũtinda ũgĩcaria kũnene. Ngai nĩ ekuonania, na Ngai ekwanĩka andũ acio marĩthiaga makĩaragia na barabara makiugaga nĩ ithuĩ, na ithuĩ twekire ũũ, nĩ tondũ Muthoni athiaga na njĩra ya mahoya, no agĩthiĩ akahoya gĩkuũ. Koguo athiaga kũhoya arathimwo na ahoere family yao na akorwo aikarĩte na thayũ. No acio mekire ũguo, Ngai agũthiĩ na mbere akĩmanĩkaga. Koguo ithuĩ nĩ tũĩ atĩ tũrĩ ahutie thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩega, nĩ itũra rĩa thayũ, ona mũngĩrora ũnyitanĩri ũrĩa wĩkuo nĩ itũra rĩkoragwo rĩnyitanĩire wega. Tũtitaraga atĩ ũhoro wa kanitha, rĩrĩa kũhana maũndũ ta maya tũnyitanagĩra kanitha ciothe tũgakorwo tũkĩaria rwario rũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nĩ njũĩ ndigũcoka haha rĩngĩ, our area sub chief nĩ ekũndũmĩte na chief we mwenyewe nĩ ekũndũmĩte, nĩ tondũ ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩhire mũno. Sub chief ithe wa Mau korwo nĩ haha kĩanda kana Samuel mũnene arĩa mamũĩ ũguo, korwo nĩ haha kĩanda, nao mena brother in law wĩtĩtwo mũrĩmo ũrĩa. Koguo no muone andũ amwe itũra rĩrĩ matarĩ kuo mathiĩte kũnyitanĩra na andũ acio mũrĩmo ũrĩa. No akĩnjĩra ta mũthuri wa itũra na chairman wa itũra neane ndũmĩrĩri ciake cia kũgĩa hamwe na ithuĩ, tigũka tanoka, no nĩ maũndũ marĩa mekuo, tondũ nake no gũthiaga kwaria kũrĩa ũthoni-inĩ ũcio wao. Akĩnjĩra andũ magĩe na thayũ, na ona thirikari nayo no ĩkũruta wĩra ya kuona kũu gĩko kĩu kĩrekĩkĩirwo kũrĩ ũndũ ũrenda gũumbũke. No korwo kwĩ maũndũ matũramekagwo kuo, no kũratuĩka ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũhoro ũcio ũkumbũka na njĩra ya Muthoni.
na nĩ tũĩ anja no ikuoneka. Koguo anjĩra twĩyũmĩrĩrie na thirikari no ĩkũnyitanĩra na andũ a bamĩrĩ, na nĩguo hihi angĩkorwo handũ thirikari ĩngĩenda gũteithia ĩteithie. Nĩ acokire akĩnjĩra ihinda rĩrĩ nĩ mũĩ tũrorete ihinda rĩa mĩkorobia. Anjĩra mĩkorobia nĩ iyagwo mũno, no ihinda rĩrĩ nĩ arehoya atĩ mĩkorobia, andũ acio na nja mokaga gũtũtuĩra mĩkorobia gũkũ, mĩkorobia ĩtuo nĩ anake aitũ a gũkũ, na nĩguo mũndũ ũngĩ agĩũka nĩ arĩmenyekaga ũcio ndanoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakorwo nĩ ngari iria ikuaga itikae gũkua ũtukũ, igakua mũthenya, nĩguo ikamenyeka mĩkorobia ĩyo yatuo kwa ng'ania. Mĩkorobia ĩrĩa ĩngĩrutagwo nyũmba to mĩkorobia ndĩtuagwo nyũmba, mĩkorobia ĩgatuo mwene oĩ mĩkorobia nĩ ĩratuo. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri akũnjĩrĩte, na njĩra kũrĩa Kahũgũ-inĩ nĩ maracemanirie, kũrĩa Gĩndũ nĩ maracemanirie, gũkũ gwitũ na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mũcemanio nĩguo tũmenye andũ arĩa mangĩkorwo magĩka ciĩko icio cia gũthĩnia atumia arĩa akũrũ, na hau noho maronera kanyamũ. Koguo ndũmĩrĩri nĩ ekũhete na njĩre hamwe na inyuĩ, tiga no mwĩrĩ atarĩ naguo gũkũ maũndũ-inĩ mothe twĩnake gũkũ. Tũikare twĩyũmĩrĩirie na itĩ nĩ nyingĩ, andũ matigĩikare na gũkũ barabara. Mũngĩrora harĩa mwena ũrĩa wa kĩanda hena itĩ ciĩho, kũrĩa thutha nĩ kũndũ kwĩna ciĩruru nene mũno. Koguo ona ũngĩoya gĩtĩ ũthiĩ ũikare na hau no tũkũiguana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩngĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũkũbatara wa gwĩteithia kĩmwĩrĩ, wacoka haha thutha harĩa ha itĩ icio wahĩtũka kanyũmba gaka ka mabati, cioro ciĩ hau.